hoyaga ta aciari hĩndĩ ciothe ciana citũ cikare wega ucio niguo wendi witũ no ndĩ kwĩ mũtũrĩre niĩ ndakũra kũrĩa ndarereirwo rĩ ũrĩa njikaraga ũmũthĩ ndikaraga ũrĩa gwitũ kwarĩ njikaraga ũrĩa rĩu niĩ ndamũndirwo njikare tondũ rĩu ndĩna andũ arĩa angĩ thĩ nĩyo ndĩraikara nayo angĩkorwo ndionetio gũikara na thĩ rĩ ũrĩa expect ingĩikaraga atĩa ingĩmũgiaga gũkũ mũkarigwo mũndũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ rĩu ngwĩciria nĩ twageria kwamba mũthingi wa kwamba gũthondeka ngwatanĩro na nayo ngwatanĩro ĩno nĩ tũkwenda tũmenye ũrĩa gũtũteithia haha ũguo tondũ rĩngĩ mahinda ta maya ũguo by virtue ya ihinda rĩrĩa tũrĩ number one aigua kĩgweta mwana thimũ-inĩ na ũcio ũngĩ kũrĩa arĩ number two ihinda rĩrĩa tũrĩ generally ona rĩrĩa gũtarĩ technology ndithemba kana ihinda ta rĩrĩ ũguo rĩkoragwo rĩna so many activities rĩu mũciari ngwatanĩro ĩno nĩho ndenda ũtũrehe ũrĩa mwana egũteithĩka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo social pressures iria cingĩtũma mwana ũcio rĩngĩ by the time aracoka January mũndũ ũcio rĩngĩ nĩacenjirie hau hegũthiĩ atĩa mũciari wothe kana any guardian mũndũ wothe wĩna mwana ĩto no akorwo mwana to mũciari ũrakĩmũrera mũndũ wothe wĩna mwana nĩ arabatara o harĩa njugira nĩko ndĩracoka hau nĩ arabatara kũgĩa ihinda na mwana wake one kwamba kũmũthomithia mogwati marĩa mangĩũka na technology for example na social media ici ciothe maũndũ ma mothe and peer pressure nĩ tondũ mũthio tene nyendaga gũcoka hau hatene tene twagiragio icera egũthiĩ kwangania gũcera ciana nĩguo twagiragio ũmũthĩ twĩciragia nĩ wega mũno to ciana citũ ititinda igĩkĩũrũra no maũndũ mothe mokĩte thĩinĩ wa thimũ koguo mũndũ ũcio aracera thĩ ng'ima hau we wagiragio gũthiĩ kwa neighbor kana kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũyũ thĩ ng'ima ha we mũciari rĩ geria kũmonitor nĩkĩ mwana ũcio areka na technology ĩrĩa mũigĩire kũ nyũmba geria kũmonitor nĩgetha rĩrĩ ũgerie kũmũgitĩra tondũ by January hau wagweta by January na to January ĩno ona hĩndĩ ĩrĩa kwanakorwo kũhingĩtwo ihinda inene yakinya January nĩ gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno tondũ ciana icokaga na mĩtugo ĩngĩ na rĩu ũmenye thikũ ici mararutwo mĩtugo through social media magathomithio mĩtugo koguo we no ũtũre na mwana waku uga nĩ innocent no maũndũ marĩa oĩ ona we ndũmoĩ we mwenyewe koguo we mũciari nĩ ũrabatara kũmonitor one ũrĩa ciana icio itindaga kũu mũciĩ to nginya ni how do you do that ũkũmonitor atĩa we wĩra-inĩ nĩ ho rĩu ngwendaga gũka atĩrĩrĩ ti kũmonitor atĩrĩ yakuhana ningĩ ta mbara ũracaria ĩtagwo gĩkĩrĩ kũmonitor nĩ ta mbara ũracaria nĩ kũmonitor atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wakinya mũciĩ kana hĩndĩ ĩrĩa wagĩa ihinda na ciana rĩ try to find out nĩkĩ makorwo magĩka ũndũ kũrĩkũ na to nginya ũmorie in fact kũrĩ kĩndũ Ngai ahete mũciari wothe generally mũndũ wothe ũrarera mwana Ngai nĩ akoragwo kũhete wisdom ya kũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere maũndũ mangĩ nĩ maitho tũhingaga kũrĩ maũndũ ũngĩrora uone na hapa maũndũ matirathiĩ wega kana haha harathiĩ tondũ no imagine gwe ciana citigagĩrwo wĩra mũciĩ ta kwa mũhiano magatigĩrwo wĩra wa gũthambia indo kana homework maira ma gũthoma na igũtinda online the whole day no hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya harĩa thome kana gate-inĩ kũrĩa Ngai arathimĩte andũ mena gate kũngĩ nĩ thome you know ndũĩ ũcio mũtũrĩre tũtũraga ciana icio nĩ ciũĩ ona no ũkore gwĩ kana gatũmagwo harĩa kũrora kana mamu nĩ aroka kana baba rĩu ũgĩkinya gũkora twana twega tũhorerete kũndũ kũrĩkũ nĩ ũgĩaga ihinda rĩa nĩ wagĩrĩire gũthoma mood ciana ũrĩa wakora cikarĩte nĩ wagĩrĩire gũthoma mood ĩrĩa ĩ kũndũ kũrĩkũ waingĩra na ndauga gũtirĩ mũciari o wothe na any guardian nĩ ahetwo wisdom nĩ Ngai waingĩra ũguo nĩ ũmenyaga aya megwĩkaga ona nĩ ũmenyaga ona okorwo ndũkũrio hau anjia gũtuĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na on that note mĩtugo ĩno tũragweta rĩ nĩ tũgũbatara gwĩciria nĩ mĩtugo ĩrĩkũ marathoma tondũ mĩtugo nĩ mĩingĩ mũno na njuge atĩrĩrĩ ta ũngĩrora twana tũnini ona kwa tũraria teenager ona twana tũnini ona nĩ twambĩrĩria hau no na twana tũnini ũmũthĩ society ĩrĩa twĩnayo rĩ nĩ tũraria ũhoro mũno wa LGBTQ na no nginya twarie ũhoro wayo whether we like it to ĩkuo ndũĩ nĩ maũndũ marĩa twĩnamo na nĩ maũndũ marario marekĩka mabũrũri matiganĩte ona gũkũ rĩu ona ti mabũrũri ndenda gũkũra marekĩka gwitũ mĩciĩ
na twana tũtũ nini mostly tũrabundithio nĩ katuni ici maratinda makĩrora na nĩkĩo ndĩiga atĩrĩrĩ mũciari wothe nĩ monitor nĩkĩ mwana waku arawatch ta tuĩka ũguo aciari wona wekĩra mwana katuni rĩ na ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga katuni gatithikagĩrio na volume nini tuĩka no gwitũ nyonaga ũguo koraga katuni volume ci igũrũ volume ya igũrũ na rĩu ũkoraga mũciari akiuga horia katuni icio ona nĩ ũnogaga wĩ mũciari tondũ wa maũndũ marĩa wĩna mũkuĩte na hakiri na wĩ mũnogu after tuni nona nĩ wana nĩ ũbatiĩ gũikara rĩmwe wĩrorere urore nĩkĩ kĩu kĩreka tondũ nĩ harĩ message ĩrĩa katuni icio ikĩsema na mwana ũcio nĩ anyitaga mũno na mwana ũcio reke ngwĩre athiaga agĩciĩkagĩra koguo no ũkore twana tũrarikurutwo twĩ tũnini mũno LGBTQ very young tũnini mũno tondũ nona tondũ marona na ũngĩrora twana tũnini rĩ ũngĩtũra tũkũinĩra nyĩmbo icio cia tũkatuni rĩ nĩ mainaga angĩkorwo nĩ amenya nyĩmbo icio ũrĩa cia nĩ maũndũ mangĩ marĩ kwaramenya nĩkĩo ndĩrĩga you start monitoring nĩkĩ gĩkĩ marona tika tuni ciothe ciaragia ũhoro ũrĩa mwega monitor the same case nao nĩ age to get teenage nĩ makinya teenage so tutanakinya teenage rĩ rĩu tũgũ compensate na kĩ tũgũ compensate na rĩrĩ ndauga you monitor ũndũ ũrĩa wĩku mwega na technology rĩ nĩ atĩ nĩ ũhotaga kũmona no ũhote gũ control wega wa technology nĩ hau rĩu technology wega wayo rĩ you can control thĩinĩ wa gwaku no ũrĩa mũgũ na kũu kũngĩ no gwaku at such that nĩ ũrahota kũmonitor site iria ciana icio ciringagĩra ĩtondũ nĩ site nĩ cikĩingagĩrwo no ũhote kũmonitor site icio ciothe tondũ nĩ tũtige gũtua atĩ maũndũ maya matirahanĩka na ndĩrari ũyũ through experience maũndũ mangorete wabici twana tũnini 5 years 6 years wakorwo twanjĩtie tũmĩtugo tũu twa LGBTQ tũtiũĩ nĩkĩ tũreka tuo tũtiũĩ ndũ innocent tũtiũĩ ona tuoka tũrakwĩra hatujui to matiũĩ no wewe mũciari wa so naive ũreciria maũndũ maya matingĩkĩka gwaku ici nĩ ciana ingĩ rĩu ndĩrenda wone rĩngĩ kwĩna kana nĩko karakĩrikuruti tũtũ tondũ nĩ gakĩmenyete okorwo nĩ cukuru ici ciana irathiĩ rĩ macemania magĩkuaga mĩtugo kũu makamĩrehe mũciĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ wĩna power ya control technology kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte gwaku tondũ nĩ warehete we nĩ wogũrĩte indo icio ciothe koguo wĩna power ya control indo irĩkũ site iria ciana icio iringagĩra nĩgetha tũgerie kũgitĩra rĩrĩ maũndũ maya tondũ harĩ ũndũ ũngeragia kwĩyũria atĩrĩrĩ ta mũciari ndĩrenda wone we are fighting LGBTQ na ĩkuo kinya icagi-inĩ thĩinĩ tũtiraria atĩ cigũkũ taũni ciĩkinya kũrĩa gwitũ icagi-inĩ thĩinĩ na mũciari rĩ nĩ naive ndoĩ maũndũ ma ũrĩa mathiaga no aikaraga na mwana wake wa mũirĩtu hau na nĩ wa mwethomba ũcio ena mwana wa mwanake rĩu rĩrĩa ũkamwĩra rĩ akarũga akoiga tiguo gũkoragwo kũhana tondũ oĩ mũirĩtu wake mwega oĩ mwanake wake mwega na tũtiroiga atĩ nĩ oru tũtingĩkĩmahũra atĩ tũkiuge ningĩ nĩ oru makĩria no iriru sense rĩ hĩndĩ ĩrĩa ainũkia maũndũ mau rĩ ekũrikuruti andũ igana kũ nĩkĩ na harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ akanengera thĩ kĩ kĩrĩa akaneana nĩkĩ akanengera gwĩ society na rĩu rĩ ndĩrenda wone nona nĩ maingĩra hau nĩ manjia gũtrain in the next 20 years tũgakorwo na generation ihana atĩa tondũ ũngĩrora kaũndũ gaka ka LGBTQ kanjirie ge kanini ithuĩ tũgĩthoma tondũ tũtiũĩ maũndũ ta mau mokĩte magĩũkaga karora no rĩu ũngĩrora mathiĩte makabro out me everywhere na nĩ mararikuruti andũ koguo nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ niĩ ta mũciari rĩ input yakwa thĩinĩ wa maũndũ maya nĩ ĩrĩkũ as much as no nemo nĩ gwĩka 100% geria na nĩ wega ona aciari magerie gũtwaraga ciana nĩ andũ nĩ methe atarani to rĩngĩ na aciari nĩ wega metĩkĩre kwaria rĩu tirĩra tũigaga atĩ maũndũ atĩkĩrĩra gĩtiaragio gĩothe rĩu tugaga kĩrĩra nĩ ũrathoni kwĩ maũndũ megũkinya tũmarie mothe tarĩu back in 2002 abonyitire oro hau ũguo Madam Joyce tũkwambĩrĩria oro hau ha back in 2002 nĩho tũkwambĩrĩria twamba kuga atĩ Stahili app rĩu nĩ ũkĩte mwĩroreri wa Kameme TV na ũngĩmĩ download thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ ũgũkorwo ũkĩrũgama kanya ga gũkorwo ukiheo data bundles no nĩ ũrambaga gũkorwo ũkĩihũria ciũria iria ũkũrio hau ũguo na nĩ ciũria citakĩrĩ nditũ citakĩrĩ na ũritũ mũingĩ nĩ ciũria citarakĩoya ihinda rĩingĩ gũkorwo ũgĩcihũria na rĩu warĩkia gũcihũria oro hau gatagatĩ-inĩ nĩ ũgũkĩũrio wĩkĩre special code ũgekĩra Kameme TV na ĩgagũkorwo nĩ yakũhe mweke na yakũhingũrĩra mĩrango ya gũkorwo ũgĩtũmĩrwo data bundles na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ ũhoro wa gũtinda ũgĩeterera ihinda rĩho atĩ rĩa gweterera aca ningĩ rĩu no ũhũthĩre Stahili app gũkorwo ũgĩka shopping yaku na rĩu weka ũguo wahũthĩra Stahili app gwĩka shopping yaku ũratũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe thimũ-inĩ yaku ũgatũmĩrwo cashback cigagũkorwo oro hau ũguo wahũthĩra Stahili app gwĩka
shopping na riu horo uyu wothe ugukinyire tondu kwina unyitaniri munene muno wa endia indo mwanya matuka na thondeki indo ngurani aria maragiteithiriria gukinyaniria undu uyu ni tugwikara tukiririkanagia maundu maya mothe na riu guku thiini wa studio twina mutarani Joyce Mwaura niwe uratuteithia kumenya uria kugikorwo kwina ngwataniro njega gatagati ka muciari na murutwo kana na ciana iria riu kwa ihinda riri mari rutha rwa ihinda ria mieri itanyihire iri magukorwo mari miciini na riu maundu maingi ni makiyumiragia nimo turakigeria kurania oro riu makihinga ri matanathie muno ri ungikorwo hihi hari okaundu ri githoma kamwe kana twiri tuguguteithia nikio tumurehete guku niguo atuteithiririe kimeciria na riu he kaundu kugwetaga kakuga ati 2002 niki gwekikire 2002 gwendaga kuga atiriri in fact from 2000 na mbere gwendaga kurehe uhoro wa riri hindi yo those years niguo HIV prevalence rate yari iguru muno yari iguru muno such that na hindi niguo ona gutiari uhoro wa HIV turagi uhoro wa AIDS ndungigire mundu ari uhoro wa HIV tondu na nitko kendetio guo ucio those years na guo no aguritwo na ni wekire wega opio pio na ni wagikirwo ro wega tondu yakire hindi yo unlike today prevalence rate yari iguru muno ndarehe point yo yari ri hindi yo sex education ndiaragio ndumutigeri ro sexuality nita wari mugiro uguo na kwaria ndeto icio ri na ugikora andu aingi ringi ni mekorire maundu ma to tutiraria ri ringi gwakora prevalence rate ni rabata to tutiraria uria kwagirire but kuma kindu 2002 ndirari ugo tondu hau niho ndajirie gukingira maundu ma counseling na ni ndari thiini muno raini yo ya HIV prevention ni ndari raini yo muno niguo twajirie kwaria uhoro wa sex education na twamiaragia thiini wa adult people no riu thina ri twamiaria andu ni monaga tugika uru muno ena makaigua andu aniki mararia ciugo to riu ni hakinyire handu we have to talk it out tondu maundu riu haria makinyite ri no nginya twarie na hindi uguo niguo twaturinitwo kwaria uguo na gutiaragio umuthi uyu sex education yanjiririe mwana wa reto ke grade 1 something ndukamake waigua ngiria grade 1 ni tondu ndithomithitie system ino yukite ngorete nyumite kuo koguo ringi no njage kumenya muno tene turigaga standard 1 umuthi grade 1 yes sex education iranjiriria ndugecirie ati kana kau ke mucie tigatiui ati ndukwaria ndeto icio and today tutirario muno ona ko turario horo HIV ri ni turario horo maundu ma LGBTQ nigetha mwana akenenya riu we muciari eko ni ukihinga maitho ati ndukwenda kwaria ri ni wega ona mabuku maria maciana ri muciari ona to yundu tau hindi ria ciana cia he homework njiguite aciari magikaya hindi ciothe mariga ati arimu ni maramahe homework makahe aciari ta aciari marahe wira aciari mararuta wira ta aciari mararuta wira na nima aciari no kinya matete tondu enda ona ni ndi wa system wi wengi na riu no wandehera no ndinginyita na twendaga kuonia ciana citu ni tuwi you know that's a fact ndwenda kuonia mwana waku ati nduru nduwi ni acoka ni akurehera kiundu mawatho moko na ndeto icio na tita kingiri ici ndiranyita no ni wega riri muciari ndi ugithomaga okahora to mwana uri arakura tukuranagia nao oyaga ibuku ugathie through mabuku mau ukarora ni hamathomaga uhoro wa sex education ndirarehe topic ino ni riri ni tondu nimwe ikoretwo ena thina and by January expect kuona maundu matunda ma maundu mandiraria twaga kumagitira thaa ici oya mabuku ugathoma nigetha ukona at that level ri mathomithagio atia moye atia nigetha makure makimenyaga nigetha nayo kamenya hari ukuingirira oko ringi we ni ukuremwo ni kuga verbally ito ringi no ukiremwo kuringana especially culture itu ri gikuyu ri nyenda kwaria horo wa gikuyu horo wa kwa sex education na ciana citu tau ni ndina andu agima na ndingihota ni njaragia tondu ni ndu wa position iria ndinayo ri ona ni moi ni njaragia ni ndu wa position iria ndinayo na hingai haria nginyithitie ri ni njaragia nao no ndenda wone andu riu marika maitu na ngime mbere matihotaga na kinyo kiaria wonagwo torahitia mwana wa muiritu hindi ria akinya hindi ya menses that the season iyo ri ti maita maingi ukoraga atumia makihota kwaria ndeto iriku tondu ringi kanja ni kuonaga tari uru urauga ti tondu wagirire ithu tugikora tuonagio tari undu muru no umuthi uturera andu taria ndeto icio na ciare magurehaga raini ya riri ni tugio ni muiritu ni akinya ihinda riake ria kwanjia ku receive na we muciari ringi we mutumia ni urigwa handu hau ni hari tukuringana we gura padi igaga handu arona that's a step
nona waciga handu arona guraga ukaiga handu arona wanjie kugura kindu agaikara akionaga oguo nake ni akuraga akimnyaga ona mamu ri ni ageragera ihinda ririku tondu ndimenyaga niki gethia na mbere ukona aciari turatwithita tutageragera ihinda riu tukenda riu ngakira mwana wagathie agathomithio ni thi he handu ndiagweta thi muno na waga kugurira mwana waku padi cio nie kugurirwo no rio ekumugurira ri ndui ni egukiriha na njira iria kuriha nacio ri no akiona repercussions ni wega wanjiriria oko ni mwana wa kahiri uhoro wa kwanjia kwaria uhoro wa maundu maria mwana wa kahiri ageragira ri anjia kumaria na mare mare ona to kingira technology no ikire gacaiti ugo ni uramenya uria ureka ugatiga wekira no gathie na hau bedroom ni uramenya uria ureka to ringi mwehe murere no muremwo ni kuwatch tiki undu ndogathie ki undu atiki deep muno but at least ka undu kanini nigetha mwana wakamenya atiriri muciari ena information iramutumira na kuma hau ri ni ukoraga ciana ona ni cianjega kuhingukira we tondu you are supposed to be the first friend wa ciana ciaku we ati mwana ucio no akwire undu wothe ndirenda wone mathina manakora airitu mwiritu ni athire na ku maundu mamuhanikira na ndangihota kwira nyina kuhingukira nyina maundu mariku koguo ri ugakora mwana ri ringi an example ringi ni athire ni anyitwo kia hinya ni ohire nda no to angikwira we na ohana muruthi kuu gutiaririkaga ri agakira ukamugaruruka ukanjiria kumukuma kumuruma niwe wineanire nguo icio urehumba ti njega you see to ni wanjia kumukuma mwana ucio akagia guoya ringi agatura na thina to ni agire mundu angira na ringi gukinyira atarani ri ti andu ingi mahota gukinyira atarani na ihenya aingi mathia kanitha-ini na riu ri ena kaundu wa gweta na ni ngwendaga hihi tuge na utauku makiria to ringi no kaundu ga gwiteithia haria mbere ni ukugwetete uhoro wigie muciari gwikuruhania na mwana na no acoka wa gweta kaundu kangi ga guthondeka urata maundu macio ni undu umwe kweli hari urekuruhaniria na mwana no ho urata ugukira alright na niho ngwiri atiri haria muranagirwo no ngiuga muciari akoreho mone thiini wa mwana ungioka wi thiini wa mwana ti murata waku tondu murata wa mundu ni uria muonanaga in fact wi arata aku ri ona ko mutionanaga o muthenya ri ni kuri njira iria mucaranagia ona thimu no muhurani ani ni kuri njira ni uri sako ya arata aku na angiko wi na arata aku na ni hotaga kumetha ri ciana ciaku cikwa uko ci arata aku niki you are supposed to be the first friend wa ciana ciaku na thiini wa couple aria makihikanite you know family ni nyingi nikio igwa generalize family tondu tungithie kuingira horo wa andu aria maikaranite ri ni tuli different types of families ni tuli mita na urandu mamenye uri hana ni tuge kwa muhiano onake ni muthuri na mutumia maikaranite the first friend agiro ko your spouse ucio no agio kwe murata waku tondu kirega tumajuge yuko kwe murata waku ri hindi ri andu mahikania ri njoke hanini hau ri muko muri arata mugake ciana ikanjia guka na irathimo ingi cia indo ona indo no irathimo na Ngai no amurathime na ciana na indo murano uratothire tondu we ni uretha unginingirire muno horo wa ciana muno koguo mundu wari partner waku ni muoranirwo no umane atiriri ciana ici no ikagimara imutige muri igana muri eri na eko wakuria na mundu tari murata guo ri ura expect mugaikarania atia thutha mutheri the same case ici ni ciana ciaku cia kuririo tari murata wao ura expect ugetha urata ku ukoima ku tuika murata wa ciana ciaku nigetha igakuhingukagira na ni ukora kuri aciari ndu akuhingukirwo ni ciana cia ona ni aciari ni omethaga atarani eto ringi ni ukinya handu wone haha ndakinya ndingehota gukira ti ati nduri na ugi ucio no igwa ndungikira ukona ni etha mutarani na he andu ndagweta atiriri andu ingi ringi marorera kanitha-ini which is good kanitha-ini ni njega muno no wega ndukurora atiriri Ngai atuhete maundu maya mothe tondu o mundu ari okire umuthi wi mutangathi wira ucio rutaga ri he andu ingi muno uteithagia koguo ndiagire kuhinga maitho nyone totari undu ureka wina andu urateithia ha tuikara thiri ndagika icio nini tuguikara haha ri ni through you wi mutangathi hari mundu wateithika koguo as much as turamatora kanitha-ini ri ni wega turi tuhe andu othe itio kila mtu no ko mundu okonie ndi muhunjia ri na nie Ngai andathimite no hunjia nayo ni oraini yakwa ri na ndire tondu ti ahunjia othe atarani ni wega gutaura uguo ti ahunjia othe mako mari atarani na ti atarani othe ahunjia tondu nayo ni thina ungi andu ingi twatuika atarani turatuika ahunjia na tugatuika aini a nyimbo cia kigoco sorry to say that tukariganirwo o mundu ni ari raini yake no mundu oramenya raini yake ni uheaga gitio mundu ucio oko ndi muhunjia Ngai ahete kiheo kia hunjia na nikio thomeire ri reke hunjirie andu na ndimahe uhoro wa guikara kinya guku thi to wa guthii iguru ona guku thi tutomithio na ndakinya handu ndaigua ni nguremwo ri hena mutarani na hena muciari ni kututiagite andu ayothe wi muciari ni ukoretwo wi murata wa mwana waku the first friend
nigetha umenye ciana ciaku getha igakuhingukagira na ndirakwira o ni mieri iri meguikara muci cukuru ugacokia mwana uriku tondu ona aria mekurikia form 4 I think ni hindi mareka kigerio ni marathi na mbere marikia form 4 ri ndui kuma January February no megugithii college ukanengera college mwana ohana ate to ringi athukiire ni arari mwega ringi athukira na kuri angi nao mathukagira bado cukuru no he mitugo angithomera cukuru umithondekere gwaku muci tondu kugiria guthoma ndungitugiria guthoma ona tani njiga no uguo ndio maundu thomaga andu-ini na ni riu ri gwakwa ri hari maundu maria nguthie nungu wi muciari oya ikinya ria kumenya mwana waku nigetha kuma kumenya mwana waku umenye ukumurunga from what point ungigwa maundu ni marituhire muno ri ciana ni icokanio he andu ukianjirie ugire atirira ati ciana ni hindi cihinda imwana iragithie waigo kuhuthira kiugo kihuthu muno kugimara no ni nguhuthira kiria kiagirire ciana irathi kurua ti kugimara there's difference between kurua na kugimara na ndigutariria uguo cio ni ndeto cia thuri ndigutariria no ni kuri difference koguo ciana nyingi ni kurua riri no iti kugimara na riu hau ni point ingi aciari mariganagirwo mwana wona mutwara thia rua agecia mwana wake ni aragimarire akamweherera agatigana na iwe mugima ona kinyamura riu ni aragimarire no mwana ucio ni arabatara gutwarwo kahora Kenya agimare tondu iyo ni face ya life aragereire no ni arabatara gutwarithio agimare na nikio koraga ciana nyingi cia rua by January magatuika rebellious akirirwo ni agimara koguo ndakora mwarimu cukuru ari gutukiganaine ndirarona mwarimu ni tuiganaine tondu ithi ndirakigimarire wi muciari ri ugutwarithia mwana ucio ate ciana ici kuria turamatwarithia ikaruire ri how sure are we mekuheokirira kiriku to no nginya wi muciari ugerie gutwirio na iririria meyuka ate oko ni aria megutwarwo institution-ini twiria kura mutwara oko ni aria mekuruira muci twiria mundu uria uramutira ku muci ti andu othe ungitikiria mokage ku nigetha hote riri ndoiga no turemwo ni gu control 100% right but to a certain point no tuhote gu control oko ni ciana cia iritu ri ni cietherwo handu ta ni guthiago workshops seminars ni metherwo handu no ko ni kanitha caria imutarani okay kale thina ciana cia at least once onoko ni thina wa mieri ino iri maita meri mweri ritari muno cio ngi nigetha ciana icio ri maundu maria irathoma ri cithomithio ni mutarani kana muciari ona kuri aciari mahetwo iheo cia gutara ciana tutira ni nyenda kuga atiriri as much as turi atarani na ni tuthomeire utarani kuri atarani angi Ngai ahete ugi tondu maugi mangiona Ngai no aheanaga ugakora kwi mutumia thiini wa itura ugikaria ciana thi acitare eto ringi no mukire mugukinyira atarani reke tucokanirie ciana icio tucitare hamwe we na wewe muciari wikaraga itura riu to ringi kuri aciari aria mathia wira na kuri angi maikaraga ku tuika maitho ma ciana icio right to nginya otindage ati ugicihura kana kuga ni ireka but tuika maitho mwana wene ungikora mwana no twiki thiku cia ciana itiraririo ciana ciene no aiko no hote kwariria mwana murugamie bara mwaririe mure what you are doing atirathie wega na in future ni mwana cio ni akaririkana ngwirire atiriri ithu tukirero twaririrwo ni andu othe nie ne ndirikanaga a story ndirikanaga hindi imwe nie kuria ndathomagira ri aciari akwa Ngai ni amateithĩtie muno koguo ni twarihagirwo school fees yothe no riu ri tondu yarihagwo yothe tondu ni kurihirwo ri ni ndaiguaga ru tondu andu othe ni mekuingatwo ngutigwo ndi wiki koguo what we used to do kwatua kuingatano ni ndoimaga mbere yao tukainukaga tondu ni ngugitigwo na tondu inuka mucii tondu ni gukugia mbara kuria mucii ri koguo ngutwarana na aria angi no itane icagi ni twathia cukuru kundu kuraihu muno koguo nguthie na aria maingatirwo thiururuke na kuu nigetha mathaa ndikibai so one time tuingatwo ri hari muthuri umwe wari wa hau haitu hakuhi na handu agicemania nani andu atene ni mamenyaga ciana muno kija we nduri mwari wa ng'ania na ni njui ni kurihe tondu ni makiui koguo ahuriirio ro hau twacemanirie agicoka akenyita guo kana ndingiakarariria kindwara cukuru na kuo ngihurwo nginuka hoi-ini ngikora ni agerire gwitu na heana riboti ho ndirone mbara iria ciothe ndahurwo muthenya umwe no mbara iria ciothe ndahurwo na ngituika riu ni ndiroragwo muno tondu ona riu ni uremiri wanjia guka but today ni nyonaga muthuri ucio riekire ni tondu kuma hau ni ndarikirie kumenya atiri aciari akwa matiarihaga tondu mari mbia mari hato mari na wendi thome nake muciari ucio ni ari na wendi nie thome riu ndenda wone ko ni ndakararirie aya riu ungihitia baririe mwana wene my friend wenda gutura thiini na kamiti ariria mwana wene no Ngai angiguteithia wi muciari uhote kwariria mwana umwe please do it all right oro gatagata-ini kau uguo no wega tukiurania atiriri na ho haria planning
planning ya maundu kana mibango ya maundu uria rĩngĩ mwana ũcio no akĩaga kũingĩrio planning ya maundu maya mangĩ manene nĩ kũragũrwo ngari na mĩgũnda na ndũĩ no planning ya maundu ma mũciĩ rĩ nĩ mwana abatie kũingĩrĩrio nĩguo rĩngĩ onake a feel a part ya mũciĩ nĩguo ona resistance ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho rĩngĩ thirĩte na abatie kũingĩrio planning thĩinĩ wa stage ĩrĩ kũguo mwana agĩrĩire kũingĩrio planning kuma stage ĩrĩa anjia kwĩmenya ndaiga stage ĩrĩa anjia kwĩmenya na rĩrĩ ta rĩu basic things tuge ta rĩngĩ nĩ cukari ũrathiĩ kũgũrwo for example hau nduka-inĩ reke mwana athiĩ one cukari nĩ kũgũrwo ũgũragwo nĩgetha waigua hana gabakũri agatiga kũrĩa wamwĩra cukari ũti wa kũrĩo akamenya nĩ mbia umaga na he thabarĩ thiagwo kuma mũciĩ kinya nduka-inĩ no age kũmenya thabarĩ ya gwetha mbia no nĩ ekũmenya gwĩ thabarĩ ya kuma hakinya nduka ĩrĩa handũ harĩkũ yani ndahũthĩra kaũndũ kau kahũthũka rĩrĩ wanjie kũmũ-involve thĩinĩ wa maũndũ marĩkũ okorwo nĩ kĩndũ mũrenda gwĩka rĩ to nginya ũmwe yani reke mamenyage harĩ ũndũ ũrenda gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ na on that point wa gweta nĩ njega mũno nĩ ũkoraga icagi-inĩ kũrĩa gwitũ na tũicagi-inĩ everywhere kwĩ andũ mena biacara no mwana ndathomithirio biacara irĩkũ na to gũthomithio tondũ na no ũthiage nake hau ĩtarĩ kũhingĩtwo ũgathiĩ nake hau biacara kau onokorwo nĩ nyeni ũkeraga ũgathiĩ nake handũ harĩkũ akanjia gũthoma kahora kahora na ũngĩrora andũ arĩa nene mũno makoretwo magĩ-succeed thĩinĩ wa biacara ũngĩrora history yao ũiguaga mambĩrĩirie hao ũkanjia okorwo nĩ nyeni ũkeraga reke mũgatinda nake onokorwo mũti gũtinda riũa igima but at least nĩ aroka okorwo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo formal sector no aremwo nĩ gũthiĩ nake tondũ no gũkĩreme gũgĩthiĩ nake no make sure nĩ amenya mbeca ici nĩguo thũ ciethagwo okorwo nĩ kĩndũ gĩetio ũka make sure harĩ handũ njugire atĩrĩ tiga kũprovidaga kila kitu 100% reke understand nĩ ciagaga thikũ ici twana tũraikia tantaramu tondũ kinya nĩ karenda thwiti na nĩ ũrenda kũgũra nĩ wakamenyeririe na ti njũru okorwo nĩguo kwanyu no okorwo nĩguo mũgĩkaga no tathomithia mwana atĩ to nginyetie kĩndũ gĩgetio na bunjo nuonaga twana tũtũ twanjagia kwĩgũithithia na nĩ kanini gagwĩtia thwiti kana getia remote nĩ gwĩ ciana kinya ciĩtagia remote just remote kana thimũ atwakoria na thimũ mwana ũkonanjia kũgũthithia mateke nake hau noho mbara ya mwana anjagia hau ndengwĩrire hatirĩ handũ mũndũ ũthomaga mũgima maũndũ matũthoma tũrĩ anini hĩndĩ ĩrĩa anjia kũrĩra ithe ndio ya thimũ ndanjia kwaria na wanjia gũikia mateke nĩ akaumĩra bara maandamano na nĩwe akandamanĩra nĩ material ya maandamano nĩ material ya maandamano tondũ nĩ amenya indo gũkũ ciĩtagio na bunjo koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ tondũ tũtũ control at that age reke mwana amenyage okorwo nĩ tarĩu kwa mũhiano ndauga tau tuge icagi-inĩ tũrakĩrĩithia ng'ombe nĩ tũrarĩithia mbũri nĩ tũrarĩithia ngũkũ no ũrehe ng'ombe icio mwana ũcio nagimara mwana wa gũikia mahuti ndagaikia tondũ ainvolvirwo na ndoĩ nĩ yake ndoĩ ngũkũ ĩyo nĩ yake hajui oĩ we kũrĩa itumbĩ na ndoĩ riumaga ngũkũ-inĩ no nĩ kũrĩ ngũkũ kwao oĩ nĩ kũnyuagwo cai wa iria no ndoĩ kũrĩa ona ndoĩ gũthiĩ reke athiage hau gĩtinangia mahuti ageka atĩa ona akoya mamu oguo kaigana ndaiga atĩrĩrĩ ciana nĩ cianjia gũthomithio no rĩu nĩ ũndũ wa arĩa magĩkĩrĩte hau tondũ nĩ gũkĩrĩ magĩkĩrire matiathomithirio rĩ tũtikuga atĩ maũndũ nĩ mathirĩte anjĩrĩria that point wanjia kũmenyera atĩrĩrĩ wĩ haha nĩ wĩroreire show ĩno nĩ wanjia kũmenya nĩ batiĩ gũthomithia mwana anjĩrĩria hau na thiaga ngacoka kũrĩa Gĩkũyũ no na thiaga ngacoka kũrĩa tondũ Mũgĩkũyũ ũkoraga Mũgĩkũyũ okorwo nĩ ng'ombe nĩ ciake ndekwenda ciana ithiĩ hau eherai hau okorwo nĩ biacara mwana onoka biacara ndũngĩenda kũhirira ithandũkũ rĩa mbeca tondũ Gĩkũyũ nĩ tũrĩ mentality ya kũiywo ndimenya harĩa ũici watũingĩrire haha ndiũĩ kana tũrĩ aici ndono ndũĩ tondũ ngĩkire wĩyũrie kĩrĩa gĩtũmaga atĩ mwana ndũngĩreka thiĩ ithandũkũ nĩ nĩkĩ ndathiĩ ithandũkũ-inĩ rĩa mbeca getho ũrenda kũmũtrain atĩ mbia no cikare haha na cina wĩra ũngĩ to wĩra wa kwĩithia ikahũthĩrwo okorwo nĩ ngari rĩ Ngai agakũrathima na ngari we mwana waku kinya ndangĩhutĩrĩria ngari ona moko nĩ mbara ĩrĩa wĩnayo reke ngwĩre mũthenya ũmwe nĩ akamĩoya na rĩu tondũ no agweta ũguo rĩ ndaigua tũrageria na gĩtĩo kĩingĩ mũno no rĩngĩ aciari arĩa marĩ hau gabere rĩ nĩ wakoraga maũndũ ta macio ũragweta mũno nĩ monekanaga ndũngĩthiĩ wĩhutĩrĩrie kĩndũ ona tuge redio kwanza yarĩ ya baba redio ya mũthee atĩ ũthiĩ ũmĩhutie hau nĩ ũkũhũrwo so how do we bridge the gap nĩguo tũtigacoke atĩ ningĩ nĩ ũrenda kũheana freedom
no ningĩ nĩ ũrenda ndũgakĩimane freedom. Okay, ndiramenya nĩ atĩa ndĩrenda kuga nĩ ũrenda kũheana freedom no ningĩ ndũgacoke ningĩ ũtuĩke nĩ ũkũimana freedom ũngĩtua kũmĩkĩrĩra mĩhaka kana tuge mĩhaka ĩgĩtua gwĩkĩrwo ĩgũkinyio ha. Mĩhaka ĩgĩtua gwĩkĩrwo rĩ, no nginya njugire wĩ mũrata wa mwana waku nĩ ũmenyaga harĩa horata rĩ niho ndĩracoka, tondũ wĩ mũrata wa mwana waku rĩ nĩ ũmenyaga mwana ũyũ extreme ĩrĩa angĩthiĩ. He ũndũ ũngĩrwo wa mwana waku wone na hau na no heke ũguo, na rĩngĩ ndũkuga babare no ngoro yaku nĩ yamenya no eke atĩa. Na tũiga atĩ ũguo waiga rĩ tene rĩ gwakĩrĩ ona gathĩna kau, and even today let me surprise you tondũ no wĩcirie gũtithiaga. Ndũĩ tũkĩrĩ o kuma tũra-inĩ na nokuo tũikaraga gĩcagi-inĩ nĩ ũkoraga kũrĩ andũ mahana ũguo atĩ mwana gĩkombe gĩkĩ nĩ gĩa kaurũ ciana no inyuire na plastic. No kũrĩ nĩ kũrĩ andũ matũrĩte hau na hĩndĩ ciothe ona gwatuĩka maũndũ marathi magĩcenjia no kũrĩ andũ matigagwo ona hau gũtiagaga. But kĩndũ kĩrĩa gĩkĩaga ũmũthĩ thikũ ici rĩ nĩ atĩ ciana nĩ iraheo freedom. No rĩu rĩ freedom rĩ nĩ njega but reke tige gũthiĩ extreme. Anything you do extreme nĩ gũthũkia. Ta ũngĩrora thikũ ici rĩ tiga radio TV thikũ ici ciana nĩcio ira control. Tau no ũkorwo wĩ nyũmba ma nĩ kĩndũ ũrerorera he kĩndũ na nĩ marĩ kĩndũ kĩu wĩna bata nakĩo mwana akaingĩra na akanjia rĩu kwĩgũrũkithia kũu akĩhũrithagia thĩ ekĩre katuni. No to nĩ kamamu na kababari ekegekĩre handũ ha mbara ĩrĩkũ. No nĩkĩ kĩu athondeka ndakwĩra acia nĩ akandamana gwaku to rĩrĩa akenda ngari nĩ ũgacaria kũrĩa ũkamũgũrĩra tondũ akamĩtia na bunjo. Reke mwana amenye atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũmũhe freedom but to what limit, go control atĩa. Nĩ katuni arenda kuona ndahũthĩra tondũ tũrĩa twĩna tuo mũno mũciĩ-inĩ arenda kuona katuni na niĩ rĩngĩ nĩ news ndĩrona kwa mũhiano kana hakĩrĩ kĩndũ nguonaga reke gwĩka atĩ dictate koguo onake no ndĩmũheaga time yake ona niĩ no sacrifice kuona news icio kwa mũhiano nĩ ũndũ wake. Yani akamenya atĩrĩrĩ nĩ tũgĩaga na rĩrĩ na kũiguithanĩria ĩno nĩ time ya kuona ĩno nĩ time ya kuona ĩno. Okorwo nĩ mwana okorwo nĩ thimũ rĩ to nginya atĩ waingĩra nyũmba rĩ ũkĩiga thimũ thĩ no ngĩrora nderia maũndũ marĩa mekuo ũkinyaga nyũmba mwana oete thimũ yaku na to ũru to nĩ yaku na mwana nĩ waku indo icio ciothe ndũĩ nĩ ciaku but control atĩ mwana ũcio ũngĩthiĩ kũmwĩtia thimũ mbara ĩrĩa ĩkoragwo mũciĩ ũcio ndũrĩ wona. Reke mwana ũcio amenye atĩrĩrĩ nĩ harĩa tũkinyanagia nataka kuongea na simu leta ndĩrenda okorwo nĩ werĩke rĩngĩ nĩ wenda kũmũkeep busy wona nĩ abonyite ndagĩka cigana ona. Yani no nginya wĩ mũciari ũthome gũ control maũndũ marĩa marekĩka gwaku mũciĩ. You have to ĩno ndĩkorwo option, you have to do it tondũ wona waga gwĩka ũguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu tũraria ũhoro wa twana tũtũ tũnini na ndĩrakwĩra ũguo nĩ tondũ Ngai nĩ akĩndeithĩtie to njuga atĩ niĩ ti mũndũ wĩkagĩra ũguo niĩ ciana ciakwa nĩ ngima so I understand atĩ ũngĩkorwo ndwarĩ mũrata na ndwakontrolire nĩ ũkarĩra. Tũgĩkũra ona harĩa thimũ yugaga atĩrĩ wahumbĩra hiti na matharara rĩ nĩ gakũrĩa wona wamĩhumbĩra mũno nĩ gakũrĩa. Koguo rĩ nĩ wega rĩmwe kũmĩnengerana nĩgetha ĩgeka atĩa. Reke ona mwana wona ta ciana iria irarĩkia form 4 kwa mũhiano rĩ nĩ wega mwana ũcio wona oka mũciĩ rĩ harĩ kaũndũ twĩkĩte atĩ nĩgetha mwana atĩ ũkorwo ya indo rĩ ona ndaranina wiki igĩrĩ akaingĩrio college. Nĩ college rĩu nĩ ciokire cia ona kũrĩ maraini rũrũ marĩ form 4 akainĩrwo koguo kiumia wiki tiagĩka atĩa. Reke mwana agĩage na ihinda a break of like 2 months kuma arĩkia form 4 rĩ kinya harĩa ekũingĩra nĩgetha rĩrĩ mĩeri ĩno ĩrĩ nĩ ya kũmũthomithia. Rĩnjũ ngĩaria ũguo kũrĩ andũ mekuruga ta itarĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ nĩ ũkĩ maica ũrĩa makĩhana thikũ ici. No kĩrĩa ũramũthomithia nĩ rĩrĩ mwana ũrĩkĩtie form 4 for example rĩ ũcio ketuge thikũ ici tugaga nĩ mũgima tondũ at that age nĩ tuonaga at least nĩ mũndũ ũngĩhota kũ reason. Reke mwana ũcio aikare nyũmba ũgacomboka ũkamũtiga kũ ona ndũkamwĩre ũrĩa agĩrĩire gwĩka wambe ũthome nĩ atĩ angĩĩra ona angĩĩra tu athambie indo nĩ anjia gũkuonia rĩ ũndũ areciria. No ĩkorwo wacomoka ũrĩa ũtigire ikombe hau ũrĩa kũnyua cai gũcikorwo ũguo hau wanjie kwĩyũria kũrathiĩ atĩa. Reke mwana amenye kũruga tondũ tũrĩa basic na rĩu thikũ ici kũruga ti kwa mũirĩtu nĩ kinya arũme. Reke amenye kũruga reke amenye kwĩhũrĩra nguo reke amenye tũndũ tũu tuothe no tũu twa hau mũciĩ tũu nĩ tuonane he handũ ũririe atĩrĩrĩ ti mũndũ ekwĩmenya atĩa kuma kũrĩ aciari emenyagĩra hau tondũ hau noho mwana amenyaga atĩ ndũĩ ta rĩu athiĩ college rĩ ndũĩ nĩ muohorana na mwana nĩ anjia gũthiĩ ta kĩnjĩre rĩu rĩ we woimire kwanyu nduonetio kinya kũruga ona cai
na twanaigua experience cia andu makiuga ati kwa wale ya ngima ya ndengwa kaigua njega muno no riria athire kwĩikaria ri agĩciria ruge ndengo ta iria mamu warugaga koguo ikigura ndengo agikaranga ndoĩ nĩ ciambaga gũtherũkio rĩu githĩ twakĩona mũndũ ũcio mathĩna marĩa anjĩrĩria atĩ emenyeire hau akĩmenya atĩ nĩ ciatherũkagio nĩ anjirie kũmenya nĩ wega mwana ũyũ amenye atĩrĩrĩ haha nĩ hekagwo na ikombe gĩkĩ kĩarutwo haha nĩ kĩigagwo harĩa tondũ harĩ mũtũrĩre agatũũre wiki na nĩ kwenda kwamba kũhutia aciari hani tondũ aciari nĩ ithuĩ tũrarera mathĩna maya mothe we are overprotective over no kia to protect ciana but we are overdoing it nake Ngai nĩ andathimĩte ndamwandĩkĩra mũirĩtu wa wĩra arĩa mena mĩgũnda Ngai akamahe andũ a kũruta wĩra mĩgũnda koguo mwana ũcio wĩra ũrĩa mũnene arutaga nĩ kũrĩa kuoya gĩciko na gwĩkĩra kanua ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga mũnene no ta njĩra atĩrĩrĩ rĩu tondũ weka ũguo rĩ tũrarera ciana ta kũndũ tũracirera cigatũũra haha mũciari wĩ hau ũranyona ũrere mwana ta agathiĩ tondũ onawe ndũgĩtũire kwanyu ona ithe ndwakiumagaririo gĩthiĩ kũhũrana na thĩ rera mwana ta agathiĩ aciari nĩ tũtikĩrĩ gũkorwo twĩ overprotective tondũ aciari nĩ tũrathũkia na ĩno ndĩramiuga without apology aciari nĩ ithuĩ tũthũkĩtie as much as tũiga ciana cia rĩu ndũĩ ciarĩtwo nĩ aciari a rĩu kwĩ ndigĩciarĩtwo nĩ aciari a tene acio tene ithuĩ tũrakiuga twakĩonire aciari a rĩu nĩ tũrathũkia reke mwana amenye atĩrĩrĩ arakũra agathiĩ na nĩho ndauga atĩrĩ wona arĩkia form 4 wacha akae miezi 2 ona ũngĩhota tiga gũtindaga wagũra kĩndũ kũ nyũmba ambe aikare ĩyo nyũmba amenye nĩ kũhũtagwo ndũgũkorwo ũkĩherithia mwana for nothing ti kũmũherithia ndinoiga atĩ ũkĩmũherithie ti hĩndĩ ciothe but once in a while reke mwana ũcio akamenya ona kana ageciria atĩrĩrĩ harĩa arĩ mamu nĩ kana baba rĩ he gatuka makombaga anjie kũhũthĩra hakiri cia atĩ no na ithe gũtiatigwo ũtarĩ kĩndũ ndangĩtinda ũguo mũhũtu no thiĩ ngombe nyeni harĩa na mũtu kuota na nduge ũrageria kũmũthomithia rĩrĩ atĩ no ahote kwĩikaria ndinoiga atĩ ũmũherithio mũime but reke amenye atĩrĩrĩ nĩ gwĩkĩkaga maũndũ mau na rĩrĩa Ngai manja tondũ ndakũrĩa aciari tũrarera kĩ ũkagũra indo ciothe ũkaiga nyũmba koguo mwana ũcio comfortable alright ona wetereire agathiĩ mwana ũcio wetereire agathiĩ gwitũ na nĩkuo ndĩana ngahũna na ngeka maũndũ mothe no expected nĩ agũkwamĩra hau na kinya mbia cia credit na wifi nĩ ndĩhe ũguo nĩ ũndũ wa ndagĩka tondũ ndona ũhoro ũyũ tarĩ ũhoro mũraihu na ũrabatara kwarangio ihinda rĩho na no tũgũikara tũgĩethaga ihinda rĩu no ningĩ hena kaũndũ kangĩ kau nako ndiũĩ harĩa gekũingĩrĩra ũgakora rĩrĩ ciana rĩ kana rĩngĩ mũciari nĩ aragirĩrĩria rĩngĩ mwana o hau ũraria ũhoro wĩgiĩ gũ protect no rĩngĩ akagiria mwana gũthiĩ kũ interact rĩngĩ na ciana iria ingĩ na sana twarie ũhoro wĩgiĩ teens gũthiĩ kũ interact na arĩa angĩ na haha noho rĩrĩ ndĩraigua ũkĩaria rĩngĩ ũkauga hena society mwana ũyũ arethiĩ gũcoka kũingĩra thĩinĩ wayo rĩu nĩguo o prepare mwana ũyũ ndagathiĩ aingĩrane na ciana iria njũru kana aingĩrane mĩtugo-inĩ ĩrĩa mĩũru in the name of engage na ningĩ nĩ ũrenda ũmũ prepare atĩ engage na ciana iria ingĩ nĩ ũndũ wa society nĩ ũndũ wa rũciũ balance ĩyo ĩgũka atĩ balance ĩgũka atĩrĩrĩ mwana ũcio no kinya ũmũ prepare tondũ no nginya ũreke a interact na andũ arĩa angĩ tondũ human being is a social being no nginya ka interact na andũ na harĩ handũ njugire atĩ you have to control na gũthomaga maũndũ marĩa kate na njugire na nĩkĩo ndĩrĩgua ngĩcoka handũ njugire mũciari kana any guardian nĩ arĩ wisdom ya kũmenya mwana waku no ime tarĩu thikũ ici nĩ ũkoraga rĩngĩ mena clubs rĩngĩ kanitha-inĩ nĩ egũthiĩ kanitha-inĩ kana rĩngĩ itũrehe handũ mathiaga magacemania makahũra mũbira maũndũ mau mothe nĩ wagĩrĩire acoka rĩ harĩ maũndũ ũngĩthoma through kĩũndũ kĩrĩa atĩa tondũ kwĩ mwana umaga acoka agatuĩka rebellious ĩyo agakwĩra harĩ kaũndũ athoma handũ harĩkũ kwĩ mwana ũngĩ koguo rĩ nĩ ũbatiĩ agĩthiĩ ũkamwĩra atĩrĩrĩ na wona wathiĩ rĩ this and this and this mati maũndũ mega na wona acoka tondũ tũrĩa wa pick wona rĩngĩ nĩ ũrĩa tũtarĩ twega rĩ ũkageria kũmũthomithia ũkamwĩra gaka ti kega na njĩra ya wendo ndĩrauga atĩ ti kũmarũnga atĩ na mbara na njĩra ya wendo tondũ he stage ĩkinyaga mwana ũcio ndaga kũnyitwo na wendo no nginya ũmũthomithie ũmwĩre atĩrĩrĩ kũrĩa nja mogwati mahana 1 2 3
na kuria njari kwina chances ingĩ nyingĩ tondũ nĩabatara gũthiĩ kwĩmenya na kũmenya ũrĩa angĩikarania na society ĩrĩa agakora na kũu nja tondũ njugire ndegũgĩtũra gwaku no wĩ mũciari rĩ nĩ ũrahota gũ-control na control yũkagĩra rĩ o harĩa ũtuĩkire mũrata wa mwana waku noho tondũ waga gũtuĩka mũrata wa mwana waku he ũndũ egũthiĩ gũthomithio na kũu nja na ngwĩrire thĩ ndĩrĩ tha na mũndũ ndĩrĩ you have to control nigetha mwana wa kiuma njari akamenya ũngĩrora thikũ ici nĩ gũkoretwo kwĩna mathĩna maingĩ mũno kũigua mwana wa mũirĩtu rĩngĩ nĩ hĩndĩ ohorwo nĩ hĩndĩ athiĩ wona akũra athiĩ njari agacemania na wangĩ na wakũraga nĩ wonete gũkoretwo incidents icio nyingĩ mũno mwana tondũ ndarĩ ũndũ athomithirio wĩ mũciari nĩ jukumu yaku kũmũthomithia na ndauga wona waremwo wĩ mũciari tondũ rĩngĩ no ũkĩage mahinda kana ũkorwo na ndũrĩ na capacity ya kũhota kũmwĩra tondũ tũtikĩũmbĩtwo ũndũ ũmwe etha mũtarani kana make sure no koneka kanitha-inĩ yani harĩa makorwo magĩcemania rĩ make sure tiga kũhingĩra mwana mũno tondũ kũhingĩra mũno rĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ nĩ wamũgiria gũthiĩ no tekinoronjĩ ĩkũ nyũmba mũndũ ũcio interact na world thĩ ng'ima nĩ hega hau hanyu nĩ itũra thiaga agacera ndugo nĩ mwana wa nyina wa ng'ania niwe makoragwo nake kana mwana wa ithe wa ng'ania no tekinoronjĩ no ngokio akoragwo nao ithe kunda kĩrĩ maũndũ marĩa aragĩbundithio as much as ũtarenda athiĩ mũno rĩ mũcontrol mwĩrage ukamwĩra kuja kũhana ona mathĩna ta maya nĩmo mangĩhanĩka maũndũ ta ũngĩrora social media maũndũ marĩa tuonaga na andũ aya nini rĩ wĩroragĩra rĩmwe ũkona nĩ mona nĩ moya ngagũtũkĩra aya no wega gũkorwo tondũ maũndũ marĩa maragia tarĩ ũngĩrora thikũ ici rĩ harĩ kaũndũ mararia ũhoro wa kĩhiko mũno nĩ tũrĩaria ũhoro wa kĩhiko no kona kĩhiko kĩhũrĩtwo wega biũ kũhũrwo wega biũ kinya ikonanio no ngĩrora arĩa mararia ũhoro wakĩo rĩ nĩ andũ aya nini rĩngĩ wakora mararia ndeto icio tondũ rĩngĩ nĩ kũringana na ndeto iria makĩgire which is a fact nĩ gũkoretwo gũkĩrĩa na mathĩna marriage-inĩ in fact ona President William Ruto kiumia gĩkĩ nĩ ararĩtie ũhoro wa kĩhiko akauga atĩrĩrĩ I think nĩ ngũquote wega ũrĩa araugire no president nĩ araririe arauga anake marakinya nĩ atĩ araugire he kaũndũ aragwetire ũhoro wĩgiĩ andũ kwaga gũkorwo me bothered na kũhikania na rĩngĩ mĩaka nĩ thiagire na kaũndũ kau nĩ ndĩkonete social media gũgatuĩka atĩrĩrĩ mwanake arakinyia mĩaka 30 ndarahikania na ndaronekana e bothered kana ona no akĩaga kũhikania na mĩaka 30 no akĩiguĩkane na kamũbango akoneka ta mũtaratara rĩu ngwĩciria no kũgeria kũnyitania na mĩario ũrakiuga nĩ gũkoretwo na maũndũ na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ wamũgiria gũcera hau itũra kwa mwanake wa nyina ng'ania kana mũirĩtu wa nyina ng'ania ũĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũmenye mwana ũcio no ũhote kũmũria no gũkũ arĩ tekinoronjĩ-inĩ rĩ social media rĩ ndeto iria arathoma nĩ njũru na rĩu kũrĩ thĩna ũngĩ aciari mataramenya acio ũragiria macere na wa itũra rĩao makorwo manyitanĩire social media ũguo na aciari nĩ tũcukagwo social media to mũndũ ariga mathe anafanyanga na nĩ acio aitũra rĩanyu nĩo maragia ciaku reke mwana athiĩ nja no ndega atĩrĩrĩ don't overdo it ndũkamwĩtĩkĩrie kũ overdo nigetha rĩrĩa akauma erute rĩu athiĩ nja ĩto no gwagĩkinya hĩndĩ akiume na ndega aciari tũrere ciana ũndũ tũkamanengerana rĩrĩa agathiĩ nĩ akahota we mwenyewe kwĩrũgamia na gwĩ control na ndauga atĩrĩrĩ njokaga harĩa haithuĩ twarereirwo korwo ono as much as twarereirwo military camp nĩ twathomithĩtio gũikara nja tondũ ithuĩ twagĩceraga gĩcagi kĩgima koguo ũmũthĩ nĩkĩo ũmũthĩ ũikarĩte hau ũgĩtungatĩra millions and millions of people nĩ tondũ nĩ wathomithĩtio reke tũmonie gũthiĩ nja nĩ tondũ mwana no nginya agathiĩ nja na mwana kũrĩ maũndũ ona mwana ndemenyagĩrwo mũciĩ ona kũu nja kũrĩ maũndũ athiĩ akemenyera yakamenya maũndũ marĩa angĩka atĩa mũhiano mũhũthũ rĩ nĩ tũrĩ ngũkũ iria tũhingagĩra ngũkũ cia kienyeji rĩ nona ngũkũ iria ihingagĩrwo mũno cihingagĩrwo the whole day igatuĩka ikũhingĩrwo kahũa-inĩ imuramure hau nja ngũkũ ĩrĩa yatinda nja na ĩrĩa yahingũrwo hwaĩ-inĩ ya hwaĩ-inĩ ĩkaga mess tondũ nĩ ũĩ rũciũ ĩgatinda thĩinĩ ĩkamba kwĩhitha rĩu kĩrĩa ĩkaga yahota kũrĩa indo iria ciothe ciĩ nja ĩyo na kana nĩkĩ kila kitu tondũ nĩ ĩramenya rĩu reke ndĩrĩe ndĩigĩre mũthithũ tondũ rũciũ ngatinda kũ the same case hĩndĩ ĩrĩa wahingĩra mwana mũno rĩrĩa akarũga ũguo nja tondũ nĩyo yacoka gũkũ no akahingĩrwo meciria gwĩka na kũu nĩ nene reke athiĩ kahora na no wega na aciari tũikarage tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ ciana to mĩtugo mĩũru ikoraga na kũu nja no ũkona ciaku nĩcio cina mĩtugo mĩũru tondũ thĩna witũ na ithuĩ nĩ gũkĩora ta arĩa angĩ waya gũkorwo ũragiria aku mathiĩ
na kuri muciari ungiroiga na rikona no ahingirwo ku ni tondu ucio waku na niwe muru gukira aria arakora guku bara muciari hindi ria amenya mwana wake ni amenyaga maundu maria mwana angika na maria tangi ona ndungirwo twike surprised kuri aciari wonaga makauga ta twanona aciari ni he hindi gwitu gicagi mwana kiari mwaganu uguo kiundu gitari kiega ake ucio riria anyitirwo tondu akiri ni agagitia andu othe na nyina ni ugaga ni uyu ni njui uguo niguo niguo ikinyire handu agika kiundu gitari kiega na agituika no akuragwo. Do you know nyina niwe wamutumburire niwe wamuragire niwe wamuninire hari atigite no wa ithe ndakihurwo ni mobu ithe ndakigwa ni arahurwo na akiuga thirikari muthie nake na ndeguthikwo gwakwa tondu na kimba giake ndikienda gwika atia tutingigikinya hau tondu tutingikimena ciana uguo ndo hindi ria wamenya mwana waku mutugo wake ri ndigagutura muno maundu tole kiria kininaga aciari muno ni tondu no wahingire maitho ndui mutugo wa mwana waku. Alright, heka undu wiga president arigia ati mundu akinya miaka 30-40 ndarona ni ona dalili na on that point ri wahata gwiciria mwana waku ni muno koraga ciari angi makio ni mwana wakwa mwiritu ni mwa kanitha muno ona ndaceraga na nake ni wega muno ndagacere na nake but think twice. Alright, niki kiu mwana ucio nakio o hau ekirira kiuria hau mundu ecirie keri niho tuguthie turikiriirie ndenda nguhe kanya gaka uge uhoro na hihi maundu matatu in just points maria mundu agubatara gwika Dithemba eno kana kihinda giki cukuru cihingitwo maundu tu matatu. Okay, maundu maria ngiuga wa mbere wi muciari be a friend to your kids korwo wi murata wa ciana ciaku. Right. Wa keri monitor mareka technology social media. Wa gatatu twara ciana ciaku kanitha-ini hoera ciana ciaku iga ciana ciaku mahoya-ini no kimahoera uhoere ona ciana iria ingi ciothe ni tondu waku agira ciangi mathuka no iguthukira roho. Alright, ndo kiuge horo riu okinya hindi wengi ni thengio muno ni undu waku we wetikira kunyitanira na ithui ni ngatho cia mwanya ni tondu na guikara hau twirorere ri umona maundu mangi ungikire Ngai arokurathima na nginya hindi wengi ria Ngai gutuhotithia nie maritwa makwa ni njokagira ringi na ringi tondu ringi kuri mundu woka thutha-ini angorerera njitagwo Joyce Mwaura social media handle ciakwa ciothe MC Joyce Mwaura ungithi kuguo the ni ukunyona ngoragirwo kuria Thika Kabati House 3rd floor. Alright, room number 3 ungiuka kuguo ni ukungora ni undu wa maundu motarani na gukimenya uria tugikara thino kinie mutarani uria wi muno no ni hari heto chance ni Ngai ngakorwo ndi hane okinya hindi wengi Ngai wa murathime. Asante sana Joyce ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithue na no atutwarithia wega na ni njui no turige ihinda ringi twandandure maundu macio na ringi tumaige in categories aciari tumariririe twariririe uguo ona he kaundu kangi kunjirite ka stages cia kurera macio no tuli fatara gukiaririria no kwa ihinda riri tondu wa mahinda ni tukwamba gutirihiro hau uguo na tuge ni ngatho muno ni undu wa gukorwo twaranite hamwe itanarikireria reke nguririkania ati Jumamothi ino iroka ya tariki 8 mweri wa 11 Kameme FM na Kameme TV ni gakurehera mugithi wa mashujaa kuria mwena wa Naikuru na nikigwa gikihigwo murio Outdoor Arena haria Jacaranda Sports Bar and Grill kuria kaunti-ini ya Naikuru ni ugoka ucemanie na pilot mwenye first officer Jeff Joroge wake gwa kuhigwo murio na magakorwo mari na DJ Kariz 254 mugithi uyu no ugagukinyira live kuhetukira Kameme TV na ni Jumamothi ino iroka thutha wa muthenya wa rucio koguo uguo niguo mwago gagikorwo uhana ni ngatho muno kuri aria othe matwariria kugerera njira citiganite kuma riria tukiambiriirie tabarira ino rucini rwa thinacara cia umothe nginyagia riu citigiritie oro ndagika nini niguo thaa 4 cikorwo cikihanda ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri ugie na muthenya mwega Ngai akwararamirie mihaka na maundu maku magacire na ugie na umithio muthenya wa umothe. Kameme TV muthegi wa ruriri. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ
ni ndari murwaru tondu ndi haha ndimwire atiriri I am a living testimony. Kwi Ngai matu-ini ukaga ihinda riria riagiriire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ukiaga kuinukia kindu reke undu uyu ukinye muico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na